thayo wa atumia magituikania Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua magikaira thirikari ni wongerereku wa unyui wa njohi ngananie na njitikirie na mururi umwe maugite cigana ni cigana na matigukira nacio ringi amuici cikwenda kwanirirwo na tukero na mabandiko. Njohi ni ingihite muno urakora kiroko athuri ni ariu uracoka gakora wathi ta maeria makandeto kuri ari athuri ni ariu guko gwitu Karau athuri ni ariu ciana citu ni ndiu muthenya ura ciana citu cia after twakorire makinywa njo tukimanyita kuria mabebe-ini mena njohi maraka yani mirigo iri cuhiriire ciande-ini ciao makiuga athuri ni mamatiganirie na ona makiura micini yao. Atumia ni twakuete murigo ni ithu turathomithia ciana ni ithu turariha nyumba ni ithu turaya maroni athuri awera wao no kunywa tutiri na kuria twerekeire athuri ni morire micii makiurira njohi-ini to athuri tu maramariria indi ni nginyagia ciana ciao iria maugite ni cirikite minyororo-ini ya njohi iria iracierekeria cieko-ini cia urathoni na marigiririo ruriri ni rurahuka. Ndĩronire ciana cia cukuru cihingĩte cukuru igoka ikagũra njohi ikaringia na soda ikanyua na magacoka magacenjia uniform. Ciana citu no gũkua irakua gũtirĩ na rũciaro rwa rũciũ. Kinyana kĩitũ maranyua njohi thĩinĩ wa Karau matiga marathi makanyita ciana maranyita kinya cũcũ wao kinya mami wao mothe kenda mararirira thirikari iteithure athuri na ciana ciao kuma minyororo-ini ino makiorota maabitha amwe na kumacukira kuhotomia bara ino. Tondu onako ni thigari iria tuhete wira wao ni kuoya hongo na ndikagurana njohi ndari hindi irathira thiini wa Karau no turie county commissioner atuteithĩrĩria kunina njohi ĩno biũ na macibo maitũ kuria matũra-inĩ na athuri a nyumba 10 turamahoya matuteithie kunina njohi ni ikunina rũrĩrĩ rwitũ no guthira rũrathira. Maugite ona kiria mahara athuri marakioya na makendia makanyita ya kirabu makanywa na makainuka makiinaga mburi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani.